Thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũkorwo ĩhandĩte mĩtĩ birioni 15 gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2032, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo harĩ kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Kambĩini ĩno nĩ ĩhũrĩtwo njeki nĩ kambuni ya ũgũri na wendia wa iria ya Brookside, ũnyitanĩri na thukuru wa mathomo ma ũrigitani wa Nyandarua mwena wa Olkalau. Mĩtĩ nĩ ya bata mũno, nĩ tuonete mĩaka mĩhĩtũku ũrĩa kũrarĩ na ng'aragu, tũkaga mbura, na rĩu tũgacoka tũkagĩa na mbura nene mũno makĩria ĩgatuĩka nginya ya kũraga andũ. Ũguo tũroria arĩmi arĩa tũnyitanagĩra nao thĩinĩ wa bũrũri ũyũ handũ mwarũma metĩkĩre kũhanda. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, maneja wa ũrũgamĩrĩri wa ũgũri wa iria na ũthomithia wa arĩmi kambuni-inĩ ĩno Emmanuel Kabaki oigĩte itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria kũhũrana na ũcenjia wa rĩera, amu ũndũ ũyũ nĩ ũhutĩtie andũ na njĩra nene. Na to kũhanda mĩtĩ, nĩ kũhanda mĩtĩ na gũkũria mĩtĩ nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũteithia na gũteithia njiarwa iria igũka thutha witũ. Kabaki augĩte thengia wa ũgũri wa iria nĩ makoretwo magĩthomithia arĩmi bata wa kũhanda mĩmera ĩrĩa ĩgũteithia harĩ gũthondeka irio njega cia mahiũ nĩguo kũmahotithia kuongerera gĩkĩro kĩa iria. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Eric Igongo ũrĩa nĩwe manĩja wa mũthubarĩ wa Olkalau. Nĩ tũkoretwo na miradi ĩngĩ ya gũthomithia arĩmi ũhoro wa kũruta iria rĩingĩ, ũhoro wa kũhanda mĩmera ĩrĩa ĩgũteithia ng'ombe ciao kũruta iria na iria rĩingĩ nĩgetha magakorwo makĩiga ng'ombe nini, tondũ nĩtũĩ ng'ombe nĩ ĩrutaga gas ĩtagwo methane, na methane ĩyo nĩ ĩthiaga ĩgathũkia ozone layer. Koguo nĩ tũrahimiza arĩmi mongerere production ya iria thĩinĩ wa mĩciĩ yao na njĩra ya kũhũthĩra mathomo marĩa tũramathomithia. Kabaki nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ na makĩria arĩmi gwĩtĩkĩra kũhũthĩra mahinya ma kĩrĩu ta biogas kũruga mĩciĩ-inĩ yao nĩguo kũnyihia ũhũthĩri wa ngũ ũrĩa ũkoretwo ũcũngĩrĩirie ũtemi wa mĩtĩ na ũthũkangia wa mĩtitũ, akĩĩranĩra gũtwarithia tabarĩra ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ icigo-inĩ ingĩ. Metĩkĩre kũhũthĩra biogas. Biogas ĩthondekagwo kuma na mai ma ng'ombe na nĩ ĩgũteithĩrĩria thĩinĩ wa kũruga thĩinĩ wa mĩciĩ, na arĩmi matige gũtema mĩtĩ magĩetha ngũ, ona kũhũthĩra mathaa maingĩ mũno magĩthiĩ gwetha ngũ. No mangĩtĩkĩra gwĩkĩra biogas, na ithuĩ ta kambuni ya Brookside tũranyitana na other stakeholders gũteithĩrĩria arĩmi kũgĩa na biogas mĩciĩ-inĩ yao nĩgetha makahota kũmĩhũthĩra. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa Nyandarua Winfred Nthambi hamwe na Eric Igogo nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa kambuni ĩno, makiuga tabarĩra ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ ĩngĩkinyanĩrio kũndũ gũtiganĩte nĩ gũgũcenjia ũthiũ wa bũrũri. Our key responsibility is as Kenyan and health workers is to lower diseases through making our country productive, and one of the ways of making our country productive is making the country green by planting the trees. Mamwe ma marĩa mũthubarĩ wĩkaga wa Karau ũtongoretio nĩ niĩ nĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, kĩndũ twĩtaga beautification, na nĩ tũrenda kũ elevate gĩkĩro gĩa Karau taũni, tũmĩthakarie, tũmĩtherie, atĩ ona ũkĩingĩra Karau ũkonaga wĩ kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire. Tũtingĩenda kuona maũndũ marĩa maronekire kũndũ kũingĩ na kũingĩ gũkĩgĩa na matuĩka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.